Utugata wa urigitani KAUNTI-INI ya Kirinyaga no dhieta na abere kuhashira makiria kumana na makinya maria matasho ketio ne dhirikari ya kaunte no madhifitari ne mothe na re ungo igedu na atageka ni urigitani dhifitari wa KBB are wa kere kutafani urigitani wa othe jani na ukagashira. Kurigana na NDAGITARI MADARAKA OGOYE uria niwe otogoretie mihang’o eno augite mihang’o eno ya uthinjani mutheba wa laparoscopy NDAGITARI atinagia ugacunji kanini ka mwiri hari ararigita akahuthira macini ya kamera kuona kiria arabatara kurigita. Endaguo o kubingura section nini ya mwiri about 1 centimeter na igacoke kabuthira kamera na screen nigetha wone kuu thiini wa nda kiria wiroria ukore ukwenda kuruta as a surgeon. NDAGITARI OGOYE augite makinyaniirie mihang’o eno ya uthinjani na ikagacira kumana na macini hamwe na uteithio uria ukinyaniirio ni thirikari ya kaunti ya Kirinyaga akiuga kuri na macini cia kiriu hamwe na arigitani ya kuigana aria mahetwo mathomo maya. County government of Kirinyaga is the one that has given us this opportunity, availed the equipments for us, trained us and given us expertise. Minister wa urigitani NDAGITARI George Karoki augite uthinjani utabanĩirio mutumia wa ũkũrũ wa mĩaka 39 kuma mwena wa gathigiriri ũrĩa ũrarĩ na thĩna wa nyongo yake na rĩu mũrwaru ũyũ nĩ ahonete na arĩ wondi etereire kũrekererio kuma thibitarĩ-inĩ. Because of the nature of the small holes that we use, there is less pain, there's faster recovery, there's a quick return back home from the hospital. Mwena-inĩ wake gavana wa Kirinyaga Waiguru augĩte muoroto wake nĩ gũtigĩra mathibitarĩ mothe Kirinyaga nĩ magacĩrĩte na gũtungatĩra mũingĩ na njĩra njega thibitarĩ wa KIMBIMBI na wa Kĩenyaga magĩtanywo kũrĩkĩrĩra mwaka-inĩ ũyũ kũrĩa mambatĩrĩtio ikĩro. We are celebrating here today in Kirinyaga is a demonstration that devolution works. And if adequately supported, counties will be able to provide affordable and accessible healthcare. Mweri ũmwe mũhĩtũku thibitarĩ mũnene wa Kĩrũgũya nĩ watabanirie mĩhang’o ya ũthĩnjani wa mwanya wa mũnyiginyigi na ũkĩgacĩra na rĩu mũingĩ wa Kirinyaga ndũrathiĩ nja wa kaunti ĩno gwetha ũrigitani. Handu-inĩ ha Kameme TV kuma thibitarĩ-inĩ wa KIMBIMBI Mwanya kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Inina wa Kĩariĩ. Karibuni sana KIMBIMBI.